Wewe toka. Mimi watu hakuna siku watalani. Imagine mwana mtu anaingia anaenda ihoria kuguru no ndereba nĩ ang'ang'anire nayo nginya harĩa ahotithirio nĩ mwathani. Reke tuge nĩ tũmuoire twamuokoa twamũtwara thibitarĩ ya Moro, hau nĩho aramũkĩra ũrigiti wake mera mũruna wake. Mwenye alikuwa ni dereva na kondakta walikuwa ndani ya hiyo gari. Kitu ya kwanza tukafanya tukamtoa hao watu wakapelekwa Molo. Kidogo moto ikaanza, ndio watu wa zimamoto wamechangamka. Uria tungienda kuga ni barabara ino gwikirwo bump okorwo ti uguo maisha ma andu aingi haha uguo me hatĩka-inĩ. Sasa hii barabara imeangusha magari mingi sana. Waunde barabara ikuwe lane nne, ikuwe kubwa, wapanue barabara.